Athuri aya a kĩama kĩa matongoretio nĩ mũthamaki wa Kajiado Njoroge wa Kĩrumba maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari kũmathukĩra kĩgĩna gĩa kũmateithĩrĩria hoka nĩ ũndũire na mũno ndeto-inĩ yegemainie na irua rĩa imwana. Tũrahoya thirikari itũ ĩkĩgaya mbeca ĩgagayagĩra athuri a kĩama kũrĩa marĩ nĩgetha makamahũra njeki makahota kũrora ciana icio tondũ nĩ rũĩ tũracokia mũkaro na nĩ gũtara tũratara ciana icio. Koguo na ithuĩ tũngĩrorwo nĩ thirikari nĩ tũkuona nene aitũ a gũkũ Kajiado, MP na makansũra nĩgetha magĩthondeka bajeti ona ngabana magatũthondekagĩra bajeti ya kũruithia ciana. Igatũheaga mbia tũteithia ciana cia thĩni. Tondũ kwĩna ciana nyingĩ mũno cina mathĩna. Nĩgetha ciana citĩ ũthii mĩciĩ-inĩ. Ũguo twaigua mathi makoragĩrwo mĩciĩ mena athuri mena security njiganu na tũhoe Ngai ateithie athuri othe manyitane. Uge wao nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Oljororok Michael Mwangi marĩ na mũrunawe wa Kajiado ya ithũĩro George Sunkuya. Batara tukorwo na mbeca cia culture cia gusupport maũndũ ta maya tũrona tondũ nĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere, maũndũ ma gũtwara ũndũire na mbere. Tukorwo athuri taya makorwo makĩheo mbeca nĩgetha magathondeka handũ ha anake aya gũka kũgimarĩra, handũ ha gũka cukuru mahote kũgũra mũgũnda, mahote gwaka, magoka kũndũ kwega gũthaka, makahota kũgimaria ciana wega. We shall lobby to make sure that that fund will have fund there to do such things which are very, very important to our children. Ili tomorrow watoto wetu watakuwa wanapotea katika mambo ya madawa ya kulevya na yale mambo mengine yote. Oho athuri aya maugĩte no tu marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtabania irua rĩa tũmwana. Athuri a kĩama no mangĩhota kũruithia ciana na no magĩrĩire tondũ nĩ ũraigua ciana ingĩ nĩ irathiĩ ikaruithĩrio na kũu igacoka igathiĩ ikoragwo ikaheo poison. No rĩu tũkona atĩrĩrĩ handũ ciana iruagĩra na kũu ikacarĩrio andũ a kũmatira itwaragwo kũrĩ athuri nĩgetha tũtige kũraga ciana citũ. Marĩtio hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtiriha irua rĩa imwana itanyihĩire 150 mwena wa Narumoro Kajiado ya ithũĩro. Parish-inĩ ya Riara kaunti-inĩ ya Kiambu, kanitha ugĩte ũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũrũnga rũciũ rwa mwana wa kahĩĩ na gũtara airĩtu makiuga guoya wa imwana kũnyamario rĩrĩa mararuĩra mĩciĩ-inĩ nĩguo ũtũmĩte aciari amwe matue matua ma kũruithĩria ciana ici kanitha-inĩ. Nĩ tũraiguire twanyitwo nĩ kĩeha kĩingĩ tuona mwana kĩoragĩtwo, tũkona hi mwana ũcio kwarehetwo kũndũ ta gũkũ agima na mataro mega marĩa egũthiĩ namo na mbere na kũmũtwarithia even for the rest of his life. Aciari moretio gũtigĩrĩra ciana ciao ituĩke andũ agima arĩa marereirwo mũthingi-inĩ wa kanitha. Program ici ciorganizĩtwo especially nĩ ta group ĩno ya athuri a kanitha makorwo makĩrehe ciana ciao thĩinĩ wa ikundi ici nĩ gũkorwo atĩ tarũ ũngĩrora ciana ici ciacokanĩrĩrio ci hamwe nĩ cirakorwo cikĩheo mataro maingĩ mega, cigakorwo cikĩrorwo nĩ different departments, ũgakorwo na ndagĩtarĩ, ũgakorwo na mũndũ ũgwĩtwo mũtarani, ũgakorwo ona kwĩna atongoria arĩa marahota gũkorwo magĩtwara ciana ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie.